Ukienda hotpot inakatika. Itakatika? Basi tupiga saa 6. Yeah, red. No, biri wale space. Mika pone. Na gotire. Bora udoni nende na red. Ya red. Kule. Nani live? Nataka kuingia. Ninakaa red. Ngoni kuona. Hapo unakaa red sana. Kana nebia sebona gore nani inyakona tari mwenevi inyakona tari mwenevi kutire do birwale spesio nagotire tari wote wake yemwesiragia kuria bata kuria riange nimunoga giaria akiri. Alafu ongeza brightness ya kamera yako. I swear. Vita iko full hata. Uko na sabia? Kule mwigaga. Kule katisho hapo. Onyataka kule aliangi. Metangalia. Muka wakweru. Ono thakare. No saine kule dhabu. Mutho andu kamenya kurani. Mutho andu kamenya kurani. Gotire mundu ombirwo arĩ special na gotire ũtarĩ wote wake nyamwĩciragia kũrĩa bata kũrĩa arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango kũrĩ mombirwo marĩ na wathe wa mwĩrĩ niguo Ngai egũcithagie nao nawe ombirwo na ciĩga ciothe cia mwĩrĩ gatũra wĩũraga gĩthũri gatũra wĩũraga gĩthũri gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wote wake nyamwĩciragia kũrĩa bata kũrĩa arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango ũngĩenda gũtura thĩna ũrĩ na thayũ ta wĩrute gũikarania na andu nĩ wega kũhe yaga andũ arĩa angĩ gĩtĩo wenyihia Ngai agakwambararia wenyihia Ngai agakwambararia gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wote wake nyamwĩciragia kũrĩa bata kũrĩa arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango niĩ kanjĩirie ndaga mũndũra ndĩa mũtwe korwo wĩna mbeca icio nĩ ciaku njugagwo mũndũ aikare na ngoma ciake na gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria na gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wote wake nyamwĩciragia kũrĩa bata kũrĩa arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango
Nakiria mwendo ambendete kirona nienjuga kadogo ya fagia zigaga niende nara irwe korani jikutenge ye maramara twale madare nyumeto negoma nakiaka umone shake maitho monana goma ikerigeka twae baneria ifuza na yekua na tukiendana na leo tena umone shake maitho monana goma ikerigeka twae baneria ifuza na yekua na tukiendana na leo tena kana nororia kamoana tumaga ngoma twendane magare na tukiendana wendo magare wendo nikere hinya muigia tene nyomothe onana ya baby nawe utetaga sweetheart ni mati wendo ni uri agikoro ni ithue twendanire twi machizi wendo ni marurume twari madhare nyume na tukiendana na leo tena kana nororia kamoana tumaga ngoma twendane ya madhare na tukiendana wendo madhare okay. Magare diga soka rege nyere kyagwere Dikenda kinya ya korota nogoro kerege Nadore wafata mani ati nedaumire nawe Dikima kona dagoroka wadora defomu Twari madare nyumezo negoma Nawe oka umone shaku Maitho monana goma ikerigeka Twari maneria Efuza na yekua na tukiendana na leo tena kana rororia gakuhana tumaga ngoma twendane ya Thank you so much na tukiendana na leo tena kana Thank you so much nyimbo njega muno by the way a very nice song tukwambite twinirwo ni mundu gwitwo Kajay Salim tiga igetango Nosoko toinirwo ni Willy Paul na wendo wa Mathare oh hau Karo Gatru na Miracle bebe ucio ni B na B mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tugithii na mbere na gucanjamuka nie njitagwo Baby Top na ningetwo Chef Gathema the King Pin Himushero tugacokeria ngatho wa ratuthikiriria wi guko Kenya na kuria na Kenya ithaa riri tugukorwo tukeririo ni counseling psychologist no mbere yo ndirenda wingire kuria gwitagwo live on Facebook yes live on FB nigetha tutambure aria me online no mbere yo ni wageithio ni bebe gwitwo Mary Lincoln na Mary Lincoln na rwimbo rweru Mary Lincoln ndageithika muno rwimbo rweru rwetwo atia ni agutwandikira oro riu Karanja Food waguo ni ndakuona ndona Penine kuria gwitagwo Bahati ndona Jane ndona mundu gwitwo John Gushu NCBA Bank manager kuria TRM Mall cie moro ni NCBA Bank na ni Jane ya gwibanga tuthi tuone bebe ria itagwo Ann Masharia niriga kulose mami wao no nginya tukimugurire kahua hari uguo Shiro Uhuru Market ndakire mitambo-ini Shiro kuria Uhuru Market salimike sana na madha wa Kemri Karisi Mbegu Charles Maje the meme tabo-ini na wacothiririe kuria gwitagwo FB na ni njuni kuonete Bage Milan ona wasete ndamwona kuria Instagram thank you ucio ni wa kuria IG ucio ni IG athakagira ligi iyo Aniga Kere na Waithira Njoroge generator cothiririe kuria gwitagwo on Facebook yes itanaingira kuu hena mwanake uretwo gicohi wa hana aratwira mwanake wa kana kahiga sister yake karahitukirwe wega muno tutukere congratulations karetwo Morris Kafiro wa Njiro ga Kagumo High karahitukire na 411 marks oh nice
Congratulations. Very good. Ihenya ucio ni okoria Kameme FM official. Na gona mundu gwitwo Joan Shikegwa mamake Taraji. Roja Wanyama ekoria Karati na Starehe Bushari. Pretty Esther ekoria Banana kauga well represented. Thank you. John T. Suzy Boy. Ona kia kauga ekoria de koria Kameme FM official. Gona mundu gwitwo kai mathiko kai athira bados. Karago wa Muraya. Kameme FM official. Kameme live. Gona mundu gwitwo Josephat Keruvi. Blessings done kama warajire koria Nyahururu wako tuned sana. Nyahururu. Waboi wa Humphrey. Koria Muranga. Jack Kamwere. Muiduri wa sana. Yes. Mundu gwitwo Nyawire koria Norway. Ashira Margaret Chege. Yes. Thomas Muthondu Kafura. Kate from Nanyuki to Koski, love you guys. Na ginya murigo ne ngwirire na niatigetwo ni shosho wao. Pole sana. Julia wa Boi wa Boi wa Bore. Na rajera mathiko ni rucio. Kia dieire. We kia ndieire. Kemandi Kirogoya Kirinyaga Central. Pole sana murigo ni gutigwo ni yuo shosho Julia. Yes. Pole ni sana na family yanyu. Na kejo ni Mushembe ni atigetwo ni brother yake witagwo Nathan Mwangi Mushembe kuma kuria Mioro Mathioya mathikone jo ni tugukorwo tukimenyithio Mushembe wa Global Events. Pole sana ni gutigwo ni yo brother Nathan Mwangi Mushembe. Gaya muhe kihuruko gitathiraga na muhe kumiriria na gaya horerie hinya horerie ngoro cianyu na tukuga Nathan Mwangi wa Mushembe ahuruke uhoro na wamenya na mwamenyithio kana mwaheo muthenya wa mathiko ni kanitha ni jo ni gutumenyithia na tu hamwe muno Joel wa Global Events ni umwe wario makoretwo matunyitirire muno thini wa events both personal events cia Kameme. God bless you so much my brother Joel na nitugukorwo tugikunyitirira muno kogwo pole sana na tukauga Nathan ahuruke uhoro na riothe marashaka tutakuriganirwo ni mwini uhurukite witagwo Dick Munyonyi. Akahuruke muthenya wa Saturday kuria Gatundu South na ndarigwa kwina dashi rucio kuria OJ ni undu wa gukimuhe gitio gia kimuhuruke muthenya wa Saturday kuria OJ na githiti kuria gwa Keru Keru wa OJ. Kogwo pole sana kogwo na family ya Dick Munyonyi ni twamihe pole ainiothe of course na aikaria kuria Gatundu South na mafans aremedete nyimbo ciake onake tukauga Ngai amuhe kihuruko gitathiraga. Amen. Itha riri ndagitari ndagiukire. Ndagitari ni mukinyu ndagikinyire nigetha okia tutaririe uguo mu tutaririe uhoro cio wa mitwe. Yes. Ni meciria. Meciria. Yes, ni meciria. Psychiatrist niwe wa mutwe. Meciria riu tondu ru amenya riu najua kuna maundu maingi muno kwanza te January back to school there are a lot of things irari andu mutwe you know maundu me up and about kogwo no nginya tugakorwo twina rigitari tukaririo agatuhe therapy session ndaguthecaga cindano no gukwariria agakwariria ona ithuĩ mitwe itu ti ati ona ithuĩ tutire na maundu maratuthigitha maundu maitu magakorwo me sawa na kiriro gitu gigakinyira nginya andu ajuja na githitiguo ai niko njirite horo wa hiti ndagitari atanoka niki guthire ndaure KWS ri ni irarutire njira ithathatu cia gutuma ndukario ni hiti matiguci hita macitware kuria ciagirire kamira cigiritwo ri ungicamania nacio bara ri hena njira ithathatu thina wakwa ona ti njira ici ithathatu thina wakwa ni umwe njira ici ithathatu ri umenya we taru we na maundu maingi marakugia mutwe uguo no nginya ukue karatathi kana njira ici ithathatu nwanyita handu karatathi kandikitwo nigetha wona hiti yoka ri ukaruta tondu njira mbere ni njira ya mbere ri ni ndugakome thi wona hiti ndugakome thi ndigeciria we mukue kuri wa keri wona hiti urugame umemakie hiti wa gatatu wona hiti urukire korwo Kenya na ndacio nithu turamariha na no igwe nirega kuri actually nginya kana eni ona kwa tuikate ati umiaririe
mwambie conversation iyo niyo ya gatatu riu thina wakwa tondu ndirarikana icio ingĩ ithatũ no nĩ ndiganĩirwo ũguo no nginya o mũndũ wothe wanjunja kona karatathi anyite karatathi kau to mũne ũkĩriganĩrwo wona hiti ya comokarĩ kauta karatathi gaku uka practice tũkĩmenyire njĩra ĩmwe ya kwamba kũmĩarĩria ũkarora ciana nacio ona mũndũ mũkũrũ rĩu nĩho thĩna ũrokĩra haha kũmĩarĩria nĩ hiti ona ũrĩa menyete hiti to niĩ ndĩciũĩ nĩ njikaĩte tu ni kutubeba wana imagine hiti rĩ dawa ya hiti nĩ ĩmwe hiti yendaga ũgathiĩ ũtekũhiũria moko tondũ ĩciragia nĩ matuĩku maenda kũgũa wanta rĩu wekwa corĩ ũthiaga KWS ũgĩtarana wona tawe ũrĩa ũhiragia moko gũkũ tũre KWS mwĩna njaki warĩire hiti no ĩkumagarie yũĩ guoko gwaku nĩ gũtinũku ĩrĩe kũrenda kũgũa rĩu ũrĩa guoko kũracoka thutha nĩguo yathamagia kanua wacokia gũka but you know it is very serious. It is very serious. Oh, by the way, tu waitherũ tondũ decision nĩ irĩte ciana. Imagine. Ona December ĩno he kana kararĩirwo ngaka mĩaka 13. Rĩu gũcoka gũkĩra gũtũhe ng'ano cia marimũ ũkarigwo kana nĩ gũbatiĩ KWS yo yothe ĩhingwo gwethwo andũ mena mĩtwe mĩega. No hiti cigagwo ciake to itirĩagwo itikamagwo. You know they are wild animals. Nĩcioka atari nĩ mathiaga njunja kuona hiti. Citigĩbatiĩ gũkorwo ciĩ kũndũ gĩthaka. Nĩcio ciunĩte nĩcio ikorete andũ itingĩninwo nĩcio citwarwo kũrĩa ciagĩrĩire na nĩkĩo kwĩna KWS kwĩ mũtitũ ũkuhĩrĩirie njunja matige citware haha Nairobi arang'ata ona cingĩgĩthecwo tarĩu mũcere ũheanagwo irabu rĩ cithecwo ciheo mũcere icũnge cithamio oh my god KWS ĩke kaũndũ tarĩu ona mangĩoya cindano rĩ ona Ngai marĩaga waigua ndeto iria ikoragwo bũrũri ũyũ witũ ma waikaikara tatiga nĩ ũkũigua mũkĩrĩa haha Mũrang'a na namenya ngĩmacĩtagwo therũ wĩigua nĩ ciauma tondũ nĩ ciaigua hiti nacio nĩ ciauma nĩguo ciĩkaga atĩ atumia na njikarĩro posa itiĩtigĩrĩte atumia tau tiga ũguo we ũtarũ ũmakagia gũkũ therũ ndĩngĩkweherera njĩra we ona ũngĩkĩra mũbuto irameka kama spank imagine therũ nabu igatheka. Can you imagine urakire haha itukirwo no nyire bonyo na riri wikaikara na guku boimani njugu ni ciumirire arabu na mnyo gutaru hiti ciaumira no na therũ ciaigua nacio ikaumira wĩigue kamwangi nacio njogu nĩ ciaigua ciumire ndagĩtarĩ wa meciria mbioke atũteithie tondũ turenda gũteithĩka na twateithĩka nĩ tũgũcoka twethe mũtumia gwitũ rĩrĩ Veronica tũigue kana nĩ tũihũririe bithi itũ rĩrĩa harĩa habithi ngĩona magana merĩ ma kĩndũri na riũa rĩu rĩ mwana ũcio ndamũtarĩrwo no ngiuga nĩ 50 mwaka rĩ times 4 ngiri magana merĩ icio tũcoke tuongerere 50 cia pocket money na uniform ni nacoke rĩu twarie na mwarimũ tũtigetagie cia macembe na entertainment afu nĩ mwana ũtarathi punishment ndangĩthiĩ mwarimũ nĩ arahinga ritho ũguo twĩ 250 flat ithuĩ mĩaka ĩna nĩ athoma kabisa mũtumia ũcio ngoro ehorere thaa thita itigarĩte ndagĩka 20 ndagĩtarĩ nĩ aroka mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical Training Institute tũkĩnyitanĩra a Kenya othe tũkamwĩra Carl Rada na usikae idol wĩthomithie courses ta hair and beauty, hotel and catering, CCTV installation, interior design, plumbing, motor vehicle electrical na ingĩ nyingĩ. Intake ya January 2024 nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petals Plaza, Limuru Wabarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. Gatio Rogondi araiga I think Kenya harĩa tũkinyĩte nĩ wĩmenyerere wĩ mũndũ kĩũmbe tondũ ona thirikari ndĩrĩ na bata na ithuĩ. How can a whole person tell you to talk to a hyena? Imagine. I've never seen that. Ona nĩ iguaga kana mareciria nĩ fisi ĩrĩkũ fisi mwanaume magĩciria kana ũrĩa ũkinyĩtie riboti kũrĩa obici ndaramenya nĩ fisi ĩrĩkũ akorwo mareciria nĩ karango aya mũgeni
twagithika mugeni agwikara haria nja eterere ndagitari nonda aya alright Peter Mbae ni akugeithia ndagithika muno Peter Mbae tutware gwa Petance ya Petance na ihenya no gukuririkania ati gikoni urikitie form 4 na nuretha college njega ungithie guthomera Petance Driving School and Computer College ni marakurubuya na kirora fatara gwika no gwikinya ruhonge oruothe hakuhi nawe rwa Petance kana uhure na beno niyo 0721 328383 0721 328383 na noyo namba yao ya WhatsApp ugo ngithi hara WhatsApp wadeke hi how Petance magagucokeria na magagutirithia wega muingi wa githuci Laikipia gucakaya wagi wa ndawa mathibitari-ini ate kuku githuci Laikipia Oi. aikari a nyumba ya Mama Uhuru gutigwo magicakaya thutha wao kumomorerwo Mama Uhuru tutiku niko nitokwirwo ukimomorerwo na Januari ino ri coke riu ikare guku njokorwo ni hiti wirwo miaririe imagine oyo ndio coke wirwo yaku ni kurika irarika coke wirwo yaku riki ugure 4 million ri ni iraguithirio cia hasara ciki njugire gatonya makiuga ni 3.1 na hasara ni uyu turathera bithi ici cia mama mboga ri Maya niwa 4 million ni goro muno maraheo na 3.1 My land is Kenya gathenya rwimbo rwetagwo atia My land is Kenya where are we My land is Kenya ati shindo matia 3.1 all the way niki gacanga irie turayo guku 20% kuma twarekero covid guku machi mamenya ya thirire matuyuririe ri muri 50% 20% ucoka unekirwo nyumba na 3.1 wewe wakiumira we ni watoka na iwo bithi mundu arakorwo na ngiri mbere na thutha turora ati sisi matia 3.1 all the way from 4 million. No thikari atwiciria maundu mega muno na mabata. No ingikigwa gwothe beta. He mwiri twitagwo Edith Njeri Gicharu. Sister ya Oba ekore gwetagwo North Carolina. Eni ya twikiria 32,000 cia guteithiriria bithi ya mwiri tucio. Wow. No kuna mwiri kuma Washo Foundation. Washo ni the late mother ya Njeri wa Mia Gicharu. Washo Foundation Mutumia ucio gwitwo Washo Ngai athie na mbere na kumwe kihuruko gitathiraga nawe Njeri ni undu wa guthie hau ha Washo Foundation watukunyira ngiri 32 iteithie mwana ucio agakorwo ndagitari munene muno kuri America North Carolina hende aruo no gikinya miaka yo githi kurorwo magegori ukaroragwo ni uyu Edna Njoki ataro gakurora eni ndakiona from Washo Foundation yes maito ituhuruko horo Washo nawe Njeri rathimwo Gicharu urathimwo muno Ngai akuihurirerie eni hamwe na ciana ciaku Josh na Zakias ginya Zakias ya kraske ate Zakias no he's a designer he designs Justin Bieber ate I tell you adothe me Carolina there's he dresses Justin Bieber ate hello ate yani atwaria na mundu wikiraga Justin Bieber mundu araruta ngiri 32 foundation ya nyina theretie ngiri mundu top ni arathura kunywa cocktail. God bless you so much Njeri wa Gicharu na wirwo ni andu anyu to ni makuigua ni watukenia muno Ngai akurathime muno muno waitito nake ni atukira 10,000 baba yao tucoke ru tuigwe ndagitari tuigwe mutumia kana ni tunyitire bithi ya mwaka icio ingi ni tugwethera ucio ngio utari no hoti. Hello Jabi good morning kaingi nyogeire homa horahorie riu kameme ni ndaigua muthi ndurenda guthi gikomba thimu ndikore okere mundu mugi akuyirwo ku
Utakwihirwo kuru no kugane kuru na rĩu one gwĩkara gũkahĩa thimũ ĩhĩa na mbeca wanjie rĩu gĩcanjama na nĩona rĩu wewe na mũthuri akua gũtirĩ mũndũ akũigwĩrĩire tha ũkĩingatwo coke ũcemanie na mũndũ agwĩkĩrĩre mũcere akũihe thimũ na ĩna bithi ũmũthĩ ũraria gĩtũmĩrĩngĩti-inĩ Mutumia mũgĩ na nokĩra indo mũgĩ na njĩra atĩrĩ sweetheart rĩu nĩ ũtigire stress ĩni no nginya ĩni ũgatiga stress nĩ ũndũ wa Ngai ũthiaga kanitha kũ twambe twanjie hau tondũ nĩ ndĩrenda ũkorwo wĩra-inĩ ya mũndũ ũratwarana nawe ndigaigua ũthiĩte kũndũ njiguaga kũnyuagwo gwĩtagwo Shivas Catholic nĩ hegona oh very good mũthĩ ndũnauma nyũmba mwĩrĩ tu ngũcokagia thibitarĩ ũrarĩ na accident pole wanyu wakwa ũrĩa mũkũrũ ũyũ warĩkirie form 4 nĩ akũigua wega ndũkamake njĩra atĩrĩrĩ nĩ twariri na mwarimũ na twakĩigua maũndũ maku harĩa makinyĩte no rĩu tondũ tũrenda ndagĩtarĩ ũyũ wa meciria nawe mũthikĩrĩrie ndũkenine hau na stress tũkinyĩte mbeca cigana tondũ ndarora alliance twaria nao rĩ twĩna 250 tũtarĩ kuongererwo mbeca nyingĩ nĩ tũrĩkĩtie ũhoro wa mũirĩtu ũcio nginya form 4 akaunti yaku rĩu wĩna mbeca cigana so far 323 300 rĩu ona ũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ ũrenda ngiri magana matatũ ma 23 300 ma 23 nawe ũmenye ũrarĩ na 3 ĩno ya igũrũ rĩu price ciaku nĩ 326 kawe ũtaratara ciaku kaĩ wambirie kuga ciaku ciĩha ũrarĩ na 3000 koguo twĩna 3 ndũngĩtũia ningĩ atĩ nĩ twekĩra 326 we must account for every coin 326 300 wongera Ngai atĩa no kũhoera mũndũ wothe waruta kĩndũ gĩake Ngai atuĩke wa kũmũrathima na atuĩke wa kũmuongerera kĩngĩ na kĩngĩ ntirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩongerera njagĩtwo nginya nĩ ciugo cia kwaria nĩ wendo ũrĩa ndonaga andũ atĩ tondũ ndĩrarĩ mũtumia mũhinyĩrĩrĩku biũ rĩu cigũkinya hau na githĩ ndwakĩona wĩna bithi ya mĩaka ĩna rĩu we na githĩ ti ũtũre kanitha-inĩ rĩu rĩu ndiũ kana nĩ wohetwo gĩtambaya rĩu no ohirwo nginya gĩtambaya kũu nĩ nguohwo nĩ tũbangane rĩu cukuru na githĩ ti Monday thukuru nĩ Monday mbeca ciothe twĩkĩre nĩgetha tũcoke twĩkĩre rĩthiti tũcokerie athikĩrĩria othe a Kameme arĩa othe matũma mbeca namba-inĩ yaku twekera rĩu mĩaka ĩna aianga no gũtigwo na kanyamũ ga kwĩhiũria kũrĩa Kayore wĩikara Kayore ha Shauriane ũkĩrĩ na igana ũkĩrĩ na kwĩkĩ nĩ 70 na 70 cia gwĩbanga ũkĩrĩ na 70 cia kĩrĩa cia gwĩbanga no ndagakĩambe gũcihutia 70 no hoke mwana ũngĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte twambe tũgũkombe twendi tigwĩtia mũthikĩrĩrie mbeca na January rĩngĩ wow we give all the glory to God amen kairĩtu kau keha kanengere twari gĩthũngũ sasa igũrana kũma na mbeca haramu kũma hapa na ciake nĩ akũrutĩte ithatũ na gata unacheza ndio kila wanocio wĩnaguo jipaguza na nĩ thimũ hello sasa Edna hello hi kagatira iguru Joki yes sasa umeambiwa unaongea wapi oh very good congratulations thank you umeambiwa sasa pesa imepatikana ya kwenda high school miaka 4 sasa wewe uko na miaka ngapi how old are you 14 years yes sasa unajua Kameme wamekupatia pesa ya miaka 4 kusoma wewe unataka ukimaliza kusoma unataka kuwa nani daktari salonist neurosurgeon ate what neurosurgeon kazi ya neurosurgeon ni kufungua watu kichwa
Wow. That is what you're gonna become. Yeah. So ukienda shule ni kusoma. You work hard. Yes. Now from 413 we need an A. Yes. And you're going to get it. Yes. Si unajua utaipata? Yes. Which is your favorite subject? Mathematics. Ulipata maths nini? 87. Hiyo ni A. Yes. Good girl. Utaambia watu wenye wamekupatia pesa ya school fees aje? Ningetaka tu kuambia asante. Mungu awabariki. Na nini ingine mami? Tambia tu nitasoma tu kwa bidii. Oh yeah. Utasoma. Na utawa let down. Na utawaambia wewe unataka kuwa neurosurgeon. Kwa hivyo baada ya 4 years utapata grade gani? A, clean A. Mungu akubariki. Amen. Amen. Utagotorera malaria makire tumaregere mabe maikare na hau ugatorera malaria maimira. Agitari. Yes. Torore meciria. Torore tondu. Kaure. Maundu maria marahanika muhuro wa riua. Maundu ma tonda gutigira riri nyari na mutumia wake ndungari. Na itunguru ciao. Takarora kamera na kuu. Ya berore na gitari tondu. Ndukarire bebe. We. Viruta mkia. Vuruta mkia hinya star 675 hash ucoke ucagure vuta mkia ucoke urumirire makinya tanya kurigia wihotanire gwa vuta mkia. Ndeda njega cia kugeithio ni ndagitari. Happy New Year doc. Happy New Year wa Kiruba. Ndoe kora riu tuikaire ciongo ni irugire. Ni ndiraigua maundu maria murarehe haha na chef. No ngai nake ni mwagiriru. Na Stacy. Na Stacy. Na tugacokeria ngai ngatho ni undu wa muthikiriria wa Kameme. Na ni ndoka na murwaru wakwa. Na ndona woka na murwaru waku. Ni nyenda guikara gikoragwo na oguo. Yes, nigetha magakiona maundu ni mega. Niguo thaa cia kinya cia kumeria kaundu ga. Okamadiru nao. Ngadiru nao. Very good. Na ndaikena ni kuona ni muraruta wira mwega. Ni ngai. Tondu kuhutia mundu umwe. Rimwe gukoragwo kuri kuhutia kirindi niguo tondu kairitu kau no gatuike munene wa maundu manene muno na nokio gagutuika uguo tondu gahururwo muchango ni mundu aikia 50 hele ndo maguikagia 20 shillings 1000 5000 200 shillings 70 bob ciakinya 323 ithu tungikiuga ati tiga tugire muthikirire wa Kameme ngai murathime na nikio atangiaga na tucokerie ngai ngatho muno tondu ona thaici kwina thina munene muno wa mbeca. Can you imagine? Koguo mundu uraikia kindu giake na umenye thaici mundu wothe uraikia ti mundu utari na wira wa kuruta ni mundu wothe mumire ona kene na uniform na stress ni arenda gutahwo gatuthi gake no ni akuaga skodi ga 40 aikia. We give all the glory to God. Muthikiriri wa Kameme, thank you so much. God bless you. Ndagitari horo wa mwaka mweru. Mwaka mweru ni mwega. Mwathani ni atumenyereire. Na ni twida na turugia ati twirorere. Aturugitie atuigeire maundu mega. Amen. Na twatwarana na mubango wake ni tuguikara wega. Na ndigikwire ni wakigeithio ni murata waku. Aria akuria St Bridget Hospital. Steve na waendia. Ona rutia wira ni matuikire othe a Kameme. Ni na kundu kuria gwitagwo githunguria andu a matatu 120 marugamirirwo ni gitiha ni makugeithia andu a nduthi na mundu gwitwo Wiza wa Gifted Lens Photography ona kene ageithanitie na no ndirakiinukite mucii gukigeithia muthe kuria Naikuru na ndirathie gucerera mutumia ungi murata wakwa witagwo nyina wa Jenga Jenga akoragwo US ndirakorana na brother yake oretwo Sami Mwangangi na ndirathi kwa mama Edwin oretwo jerete holiday yaku irari njega na ni urarugirie mwaka mwega mwaka mweru wega mwaka ni ndugitie wega na ithu tugakwira you have a very very blessed new year. Thank you na uthii na mbere na kuruta wira ucio mwega niguo wa kuhoreria andu meciria matigakinya gukinya handu ati ni makuyuraga niguo koguo God bless you so much.
tugaga icembe rithirire mugunda-ini. Icembe rithirire mugunda-ini. Tondu niguo wira wario. Very good. Riu nani wira uria hetwo ni mwathani ri. Nyenderee kuruta. Yes. Tondu mundu hari na wira uria hetwo. Niguo. Yes. Very good. Karibu sana na nindakena muno na wacoka kuri St Bridget Hospital umageithie muno makiria na ni njui muthenya wa umuthi ni utubangiire maundu mega umuthi ni otafarira ya mbere ya ugima wa mwiri koguo ni tukwenda kuigua ni maundu mariku hihi utubangiire muthenya wa umuthi. Umuthi turenda twarie uhoro wa kaundu andu aingi mateciragia na matikaroraga na ni kamurimu kamahingicaga kindu gitagwo midlife crisis. Twakinyirirwo midlife crisis. Midlife crisis. Kou ni kuga ati ndagitari nigetha turugie itha. Midlife crisis ri tutakurituhia muno ri ni maundu maria ni mundu aiguaga ni arituhirwo ni muturire na akaigua ta atatuikite kiria agereirwo gutuika akinyia miaka kuma 40 nginya guthie 60. No thikũ ici andũ nĩ marakinya maũndũ tene. Nĩ ndĩronire kũndũ kũngĩ ona andũ amwe me 35 rĩ nĩ makoragwo mekĩte maũndũ marĩa mũndũ akoragwo netio ati ameka ekũigue sawa. Tondũ mũndũ aciarwo rĩ nĩ ta aheagwo kamapu ka njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo kũgera. Athiĩ cukuru athome, arĩkia gũthoma andĩkwo wĩra, arĩkia wĩra agĩe twana, arĩkia kũgĩa twana agĩe na mũciĩ na makari na mbeca. Warĩkia gwĩka maũndũ macio ĩ ũkaigua wĩna stress. Yes. Riu no karigwo atiriri maundu macio urerutanagĩria namo na hinya ri marari make na njĩra ĩngĩ ya gũtaũra ina simple way ri andu mamitaga second adolescence tondu mundu ni aiguaga ndarenda gukura ukona riu nginya mutumia utarekiraga tu skirt tukuhi ni anjĩrĩria gwĩkĩra andu amwe ni mathiaga nginya magathi gwĩkwo plastic surgery niguo matigakure no korwo ni athuri ukona ingi ni turenjwo tukatuika clean shaven tondu mundu ndarenda kuonekana tubuĩ twake riu maundu macio makwenda gutuika kairitu kana mwanake macio mokaga monanagia ni uragia na midlife crisis. Yes. Very good. Tukurugia itha tuvurute mkia tucokererie na dagitari na kuvuruta mkia urafatara kuhinya star 675 ucoke ucagure vuta mkia ucoke ucagure kiondo kiria ukwenda warigia ukehotanira hau na vuta mkia ati urahura star 675 ugacagura vuta mkia ukarumirira makinya kahora kou no kurigia nikio retwo vuta mkia tanya kurigia wihotanire turacokereria na midlife crisis tuige Dr. Kamotho uria gutwarithia counseling psychologist ciandite wega thaa thita mwero wa Wajikuka mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Vata munene wa githomo ni ku replace an empty mind with an open one. Na nikio goko NIBS Technical College twikirite mitaratara ya gutigirira ati murutwo ni agia na exposure ikumuhingura meciria. Tuli na available opportunities kothi-inĩ ta journalism and mass communication, fashion and interior design, computer science, international computer digital literacy kuri arutwo aria mararikirie form 4 na kothi ingĩ nyingĩ. Goko NIBS Technical College uli na guarantee ya ultra modern training facilities, highly competent lecturers, guaranteed attachment na continuous guidance and counseling. January intake ni rathie na mbere. Tucerere campuses-inĩ citũ Thika Road campus Ruiru Kimbo kana Nairobi CBD campus Anglo House ona kana Ongata Rongai campus. No tuhurire thimo 0111030100. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Alafu unaenda kotini, unanunua wakili, unapeleka kotini, unaongana. Ezi ginya igoti ria nyewe ria makindĩrire wathani-inĩ no maragiana na ri. Imana ciringi magana mairi ciori na baria. Renda usando ndamera ngamba indo weo. Ndabura mai, ndacoka ndoca gĩciko gĩa tĩri. Thirikari nĩ tũrore maũndũ-inĩ maitũ tondũ twĩcana ke mawĩra nĩ magu. Tene gwakĩrĩ na kazi kwa vijana no rĩu na rĩu tũgĩikaraga ũguo. Uma, wĩigĩrĩrĩku no shamba.
Muingi wa Githuci mwena wa Laikipia gucakaya wagi wa dawa mathibitari-ini na aikari a nyumba ya Mama Uhuru gutigwo magicakaya thutha wa nyumba ino kumomorwo. Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayu ka Muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita cia miaraho ni huko igitegwo na itati haria cionerwo cigeikia na athuri magicokereria magiri na no ngururu cia micii njetagwo Mwaura wa Wanjiko. Muingi wa itura ria Githuci wodi-ini ya Umande kaunti-ini ya Laikipia ni ukaire thirikari ya kaunti ihike gutwara dawa thibitari-ini makiuga ihinda-ini riri kuri na unyihu wa dawa thiini wa thibitari icio magicungiririo gukuoha thabari na kana guthie tauni-ini ya Nanyuki gwetha dawa ici makiuga ni makoretwo unatafuta dawa unaenda tu unanunua za chemistry kila kwa sababu mimi niko na mtoto anaumwa na kifua, mimi naumwa na mbavu. Kuna madawa hata hapa hatuna madawa ambayo tunaletewa ya kutosha. Hakuna dawa yoyote ambayo yaweza kusaidia wakaazi kwa wakati huu. Tunaenda safari mrefu kupata dawa, ukitoka hapo kikosa unaenda town ama private. Na tukiuma muno cio wa Laikipia ni ati aikari a nyumba imwe iria yuikaine muno ta Mama Uhuru barabara-ini ya Kangundo thiini wa kaunti ya Nairobi matigitwo magitara hathara nene thutha wa nyumba ino kumomorwo utuku wa gukia umuthi. Kuringana na aikari makiria ma andu 100 aria ni hamwe na maofitha kaunti ya Nairobi mahithukiire nyumba ino rucini rwa umuthi na kwambiriria umomori ona matahetwo notithi ya guthama. Hakuna kitu walinijibu, kwa ni tingatinga ndio nimesikia. Hawakutupatia hata nafasi hata moja ya kutu ya sisi kutuambia ndio. Kama unavyoona ndio kuchukua hata kumaliza kulipa, ndio mwezi wangu karibu 4. Pesa yangu yote kwa hapa. Nimejaribu. Mubunge wa Rarieda Otiende Omolo ni oritie mutongoria wa bururi Dr. William Ruto gwathana guikio ngono na kuhingurirwo thitango kwa maofitha haria augite ni maigaga keheri-ine kigina gia kuhaka acirithania thirikari-ini ya Jubilee. Hamwe na uguo Otiende ni oritie mutongoria wa bururi kuheana uira muigano wigie miario yake kuri honge iria ciagiriire guthuthuria ungumania ucio na niguo makinya maria magiriire matacukio. Hamwe na uguo mubunge uyu arauga ona no ukorwo ari undu wa kieha angikorwo uhoro ucio ni muhuhu ukungitio uteti niguo president gutebebia Kenya mito-ini yake ya gutharikira ruhonge rwa ucirithania na njira ya miario. Murwaru wa mbere wa murimu wa ngoro ni arigititwo ateguthinjwo githuri thibitari-ini wa KU Referral na njira ya kana urigitani uria ukinyanirio na njira ya menyugita uria mwandiki witu Rose Mwangi aratutamburukiria. Akiaria thutha wa uhotani munene wa guthinjwo kwa murwaru wa mbere wa murimu wa ngoro thibitari-ini wa KU Referral Dagitari Enoch Makori uria uratongoririe mihang'o iyo augite thibitari uyu ukinyanirie urigiti ucio ukihuthira njira cia kiriu cia menyugi, njira iria yuikaine ta endovascular, kuria murwaru wa murimu wa ngoro arathinjwo atekuhinguranio githuri, urigiti uria uroya o ihinda inini. Tuliweza kufanya operesheni ya kutibu ile mshipa kubwa inayotoa damu kwa moyo. Mshipa huu ulikuwa na uvimbe fulani na huu mshipa tayari ulikuwa umepasuka kidogo na damu kwenda kwa kifua ya mgonjwa. So ilibidi tuende kwenye theater na tufanye ile operesheni yenye tulifanya. Na ni tofauti kulingana na zile operesheni za mbeleni kwa sababu hii operesheni hii hatukati kifua na kufungua ili tutengeneze hiyo mishipa, ili tunafanya procedures zinazoitwa endovascular. Mwena-ini wake mwikariri giti wa thibitari uyu Professor Orif Mugenda augite urigiti uyu uroyo o ihinda inini na murwaru aingira thieta ndaraikara ICU. Mugenda akiongerera urigiti uyu ugukorwo ukirugamirirwo ni kandi ya NHIF kuria riu ahinyiriirie muingi gwitikira kwiyandikithia na kandi ya NHIF. Turatumira procedure need murwaru athinjwo ngoro, open heart surgery, ni kundu daktari moyaga waya
makageria makaingira ngoro matekumithija na magathondeka mukiho ucio na rini la mbere urito gwikika thibitari ino korwo ni hindi ya gwika open heart surgery murwaru ningine gwikara wodi ona mweri umwe kana ciumia igiri no uyu athinjwo uria ndagitari maramuthinjire ira umuthi ona ena rutero wa kuinuka nikiria kega atondironire na arwaru makenage na muno no uria ingira Kenyans magerie kuriha kandi ya NHIF tariu murwaru uyu turari horo wake umuthi na inuka tonda ni arihirwo ni NHIF 500 andu aingi aria makorwo mena thina matikoragwo na kandi gukinyiria riu thibitari uyu ni urahota gukorwo ugithinja arwaru matanyihiire 35 oro kiumia kwitukira njira cia menyugi kana cyber knife undu uria arwaru aya korwo ni na hau kabere mangiroha thabari magithie thibitari kana bururi wa India kameme kau ka muingi kuma thibitari-ini wa KU Referral nie njitagwo Rose wa Mwangi na riboti iyo ya Rose wa Mwangi niyo yatutirihira mohoro maitu ma thaa thita mangi mari gukinyira cihanda thaa mugwanja njitagwo Mwaura wa Wanjiko Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555 ugututua shesheni hotani asante kameme kayo ka muingi ngoro citu nigegetio ni wendo waku we murutwo urarekirie form 4 ni joy urayuria aucho gwambiriria na kumuturire uyu don't worry we've got you covered Petans turinaye hakwa haha tugikurehera karada usikae idle campaign tugikuhe muthingi mwega wa muturire waku wiyandikithie umuthi Petans driving school utugona basic communication skills first aid training na traffic act orientation tucherere honge-ini citu Naikuru, Sokoni Plaza, Eldoret Recital Center, Nyahururu, Naivasha, Girigiri, Karatina, Othaya, Embu na Koge Koigi. Thimone 0705050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook ni Petans Driving School and Computer College -K. Ni rahisi ku-apply 100% natural moisturizer. Ngozi laini utapenda. Soft, smooth and easy ku-apply. Bei nayo ni fiti kwa mfuko. Kufikia mpaka kale ka mwisho. Introducing Sawa Milking Jelly. Mafuta laini ya kujipaka kwa jamii nzima na haswa kwa ngozi ya watoto wachanga. Ukiwa na Sawa Milking Jelly. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Mutumia mehitwa gutura gwa kameme kayo ka muingi. Yo que tengo una guerrilla kwa nyina wa gathoni kaire tu kairo gaceke na kirita ya morana na thenya ya mutiarire mwandiki tanyonereria tunaneire na gathoni garambe-ini ari Nyeri atongoretie kwaya cukuru iria thomagira aithie twahũraga ngita tũkũngũĩre mũgeni gathoni nĩ ngwenda atuĩke wakwa wa mbũri gathoni akoyaga rwĩmbo nginya ngokĩra na gĩtĩ wathikĩrĩria mũrũri coni nĩ ta nyamindigi nokĩo nyumire cumbukia kĩgia andũ njathĩrĩre gathoni na kwaya yake makiumĩra ngĩmageithia ngĩmunĩra ritho kana nwetĩkĩre twarie igĩrĩ akĩnjĩra ti mũrigo ngĩmenya thĩga nĩ arua
Gathoni nĩngwenda atuĩke wakwa wa mbũri. Thank you so much, Kamaro. Gathoni Joseph Kamaro, the late Salim, the late Akahora Remix Junior. Netoko hora rwimbo rũu thutha wa kwamba kũdina ũhoro wa mental health na ũhoro kwaza wa midlife crisis. Ndaigua nayo nĩ mũrimũ. Koguo nĩ ngatho gwa Kameme niĩ njĩtagwo Baby Top. Na nĩngetwo the Kingpin Chef Gathemba. Asante sana mũthikĩrĩria wa Kameme Kayuka mũingĩ. God bless you so much. Kuna Kenya na kũraya na Kenya. Reke tũcokerere na Dr. Kamotho kuma St. Bridget Hospital. Tuigue horo wa kamũrimũ gaka karetwo midlife crisis. Dr. Kamotho, rĩu nĩ twacoka ho tuigue stages cia kamũrimũ gaka nĩ irĩkũ hihi? Stages cia midlife crisis nĩ very tondũ midlife crisis igeragĩria mũndũ stages o ta iria mũndũ ageragĩra o grief. Koguo mũndũ nĩ tako grief akoragwo grief tondũ stage ya mbere rĩ mũndũ akũra agĩaga na denial. Yes. Na nĩkĩo ũiguaga nginya we a lady ũngĩtwo rĩngĩ nĩ mwanake mam ukamũria ũranjĩta niĩ ndĩ nyũkwa ũkarakara tondũ nĩ ũradinaĩ no anyita kana ona waigua wĩ mũndũ rũme mũthuri agĩtwo karora na thutha na nĩwe warora thutha ũkona gũtirĩ mũndũ ũngĩ rĩu mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwanja kũ understand nĩ anjia gwĩka atĩa gũkũra. Koguo the first stage nĩ denial na nĩ tũmaga andũ makorwo magĩka manage maingĩ mũno. Wauga midlife crisis nĩ kũrũga he stage wa rũga ti kũrũga nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ akinyaga gatagatĩ nĩ ta rũĩ ũgakinya gatagatĩ ka rũĩ arabu tondũ nĩ ũthambĩrĩte mũno rĩ ũkaigua nĩ ũranoga na ũngĩtiga gũthambĩra nĩ ũgũcinga ũgacoka warora kũrĩa mbere rĩ ũkona tarĩ nĩ kũraihu wacoka warora thutha rĩ ũkona kũrĩ andũ macokaga nĩkĩo tugire rĩu andũ amwe makanjia gwĩtua tũmwana angĩ magetua tũirĩtu na gũtuĩka irresponsible rĩu rĩu wonaga mũndũ mũnyinyi akĩgũrũkia tondũ maũndũ nĩ maritũhire. Yes. Rĩu hau niho rĩu tũrauga crisis yũkagĩra no kona atĩrĩrĩ tarĩ kĩrĩa wendaga ũtuĩke mũtũrĩre-inĩ rĩ to tatuĩkĩte ũgafeel you are in the wrong job ukona rĩu no ũndũ wĩra ũyũ ndutaga wa gũtangatha nĩ wa wana nona ũkona ona mũthuri ũrĩa wĩna ti serious ona ciana wĩna cio ũkaigua emptiness. Rĩu hau niho crisis ingagĩrĩra so na tauga stage ya mbere nĩ denial ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ anga. Mũndũ nĩ aroraga nginya gĩcicio-inĩ akanjia kũrakara ũkagĩa na marakara ũgacoka ũkaigua maũndũ marĩa wageragia gwĩka wĩ mũnini rĩ okorwo Gĩkũyũ kiugaga wainaga rĩ nĩ eroragĩra na warũgaga nĩ ekaga atĩa nĩ atobokaga ũkaigua maũndũ marĩa wageragia gwĩka rĩ ndũrahota rĩu ũkanyitwo nĩ marakara na nĩ hakoragwo rĩu no ũhoro ũcio wa kũmbagĩini wa kũgeria kwĩra mwathani angĩgũcokeria hinya atĩ rĩu no ũhote gwĩka maũndũ wega tondũ nĩ wateire mathaa na mũndũ nĩ anjagia kuona thabarĩ ĩrĩa ĩtigarĩte rĩ nĩ tarĩ kĩrĩa nini na mũndũ akanjia gwĩtigĩra ũhoro nginya wa gũkua tondũ nĩ wonaga ndethi nĩ andũ marĩa nyinyi matiĩciragia ũhoro wa ndethi na andũ arĩa makoragwo me harĩa mbere makũgiragĩrĩria ta cũcũ na gukarĩ na mamiri ukona ni maji ya kwehera tondu by the time urakinyia miaka 40 ri ukoragwo andu acio akuruma wonaga me haria mbere makuhitaga aria makuhitaga kana aria wonaga ni makurigiriirie ndugakorwo ni gikuo ri ukona ni mehera riu ukona next ri niwe riu nona stress yanjagiriria hau riu koguo ni ukugia na bargaining undu ucio ngi mundu akinya midlife crisis ni agiaga na depression na agiaga na depression tondu wa riri wahota gukorwo pambanite tari we na muthuri turaragia nake akanjira ekite ageretie maundu maingi na akona matirawaka gutiri undu wake ukinyanagira na time ri arona ni thirire akarigwo mundu ri akiumuritaga maundu atia ona gutuika ni tugukinya hau tukiuge atiriri ati a dead dog is better than I mean a live dog is better than a dead lion. Ate ngui muoyo ri bata gucinda muruthi ukuite koguo gwika maundu tondu Ngai no akurathime wi munini na no akurathime ona wi gatagati-ini na no akurathime wi mukuru
Ningi andu matigage kwina notion twĩ nayo ya rĩrĩ ati mundu tu akenage munini ukiri na andu aingi anini maranyua bangi matari akena ungigikena na weguka riu tutige rĩrĩ ku overemphasize ati youthfulness it is the only time mundu enjoy life no usavu ngai nginya ona we mundu wina miaka 40 kana 60 na tu wenda kwigurukia na nio tureta crisis nona gagathuri gakuruka kagurite ngari gagacoka gakua kairitu kanini na kena gikari kiraruruma na hinya ukona mundu ucio na midlife crisis itondu arageria gwitua ta mwanake riu icio ya beginning ya depression andu aingi ni ona mutumia ona uthaka uria arari naguo to rathira ni anyitagwo ni stress riu iyo depression ni ukaga ona mundu rume akona ringi ona uria arahotaga gwika maundu physically ndarahota riu iyo ikarehe depression arafu ya mwisho tondu ndungihota kurwa na age no yo kiundu kiria utangirwa nayo mundu ni acceptaga na tu ungimanuva midlife crisis wega utuikaga a better person uria wonaga ona mwana angimanuva adolescence atuikaga mwana mwega koguo kiria kiratuma njariria andu muno muthi ni riri ni mundu aigua maundu macio maramu oppress ni tondu wa haria ari life ini yake amenye no kaundu temporary na angimanuva maundu macio wega tondu akoragwo akurite the first stage ya life mundu endaga ambia na ngari na migunda arikia gucinyita ningi akaigua tari akwama riu nona irago prepare the first stage is preparing you for the second stage ino ya riri gwikaga maundu tondu ni maria ngai agwitite wike tondu face ya mbere ni ta mundu ekaga uria society irenda gwika maundu ukeni andu ukeni andu dalili cia gukorwo ukimenya wi thiini wa midlife crisis dalili ya mbere ni riri ni kwaga meaning ya life nduramenya bata wa gukorwo wi muturire-ini uyu ukona atiriri riu ndikire muthuri riu so what ona ni ndathomithia ciana so what nona ugathii ukona maundu maingi maria weciragia wamanyitite na hinyari ukona ta batari na meaning wina ngari so what life becomes meaningless yes meaningless riu yo ni dalili imwe iwe ngiri kuiguaga we unfulfilled ukaigua ta hatari kindu wa achievete ukona atiriri ona kuhikania riu niki kinene nyonete na kuhikania hatire na any fruits utire na matunda ndathomithirie ciana ona ndirona matunda ona mathire America makindiga aba ingenyuite mbeca icio ukarora okorwo ni nyumba ukona ni nene ukarigua atiriri riu nyumba ino yothe ni yake migunda ino yothe ndagurite ni yake ukajia kuigua emptiness tondu tutirehetwo thino ku possess maundu turehetwo thino ku touch the lives of other people riu koguo face ya mbere ikoragwo ino ya gutengerania nginya na arata unyite maundu uguo acoka wa manyito gakora matire na meaning iyo sign iyo engi ni riri ni uhoro uyu wa kuigua fiu ndurenda guthi na mbere urenda gucoka na guku youthfulness no konaga muturire uyu uhitukite tari guo mwega wa unyinyi wa unyinyi na kuhumanite ni kuo kwega no menye thiini wa barabara ndwagirwo gwiciria horo wa ngari iria wahituka kana tauni iria wahituka mundu eciragia na kuria arathie koguo ona midlife ino twagirirwo gwiciria tondu tugithiite na kuria mbere na nikuo mwathani ariri twanjie gwiciria horo wa kumenyana na mwathani wega tutige kwenda gucoka na guku kuri youthfulness undu ucio ngiri what you mean urenda kuga riu ni ukinyirie 50 no urenda kwibehave ta mwanake wa miaka 24 exactly ona ni urenda gukutengeria Subaru ta mwanake ni uragitengeria Subaru na ndurona wega tondu wina cukari uretindaga ukirogotwo kahwa-ini andu mogaga stage gathe gaka karugire riu na ikurehagira mathina muno ungigeria gutuika mwanake wi muthuri mukuru ukugia na mathina maingi muno tondu no tumaga ona athuri mathi makanyue nginya pills icio mathina tuiritu nigetha mathi round ici cirathio ni anake ni ugakora njamba ni kwiriire iguru ria mundu maundu macio akirimo midlife crisis that's midlife crisis wow yeah you are trying to be what you are not you see aya ewe ngiri ni making impulsive decisions mutumia riu koja atumia ri ndo kire oguo na eke ohe mirigo na inuke
na athi nginya urio mucie orire nikiri akauga onake ndari sure na ni atigire ciana na muthuri ora ndurona ucio na midlife crisis tondu ringi arathi akarora kuria hikire ri nwe mundu eciragia ati ungicaria mwanake handsome ri ati nawe we beautiful ri mugie bouncing baby boys and girls ri ati you are going to live happily the after maundu macio monekanaga turugano-ini guku raifu-ini ri ona ucarie mundu uria most handsome kana mutumia uria very beautiful ucarie Bruno no mukugia na mathina koguo tige gutinda ati ukiopress undu ucio ungi ni gutinda ukiregret he kairitu ndendete ona kabari kuingia hikitie ni kaba ingia hikitie kau gatingia njokia thutha ukeruma nginya kara riu ndarehire mukora nyumba anyaririte nona regrets nyingi ndingiageire ciana ithatu ingiageire kamwe tondu riu tutu ni turaria muno nikio ni itarahota kumake ndingiathire profession ino ndathire you see you are full of regrets iyo ironania wina midlife crisis wow iyo ingi ni kuigua kawiruni ri ukaigua ciana citiraku understand ona andu aria murutaga wira nao matiraku understand you see na relationship ciaku na andu aya angi ukaigua citira make sense iyo ni sign ya midlife crisis ino ingi ni feel anxiety tondu urathi ukarora uguo kona ndina miaka 50 haya taru we murata wakwa raumite America aranjira nginya aranjirire finally atiriri ai niaka ndikwanjia ningutiga kuria kuria mundu ari ndiroria ngania akoragwo ku ngerwo ni akuire ningi ngoria uyu ungi ngaigwa ni akuire riu kona haya kaitukinyire miaka ya gukua warora classmate yaku ri nuthu yao matireho you see riu nona ni wanjia kugia na depression na anxiety kana ni mathire na mbere muno gitigo thutha ni kana magathie ni tugukinya hau kana ni mathire na mbere muno kiundu kiu nakio gigagu stress you see undu ucio ngiri ni gutuika restless ukaigwa mwangango kwi miaka ikinyaga ukona mutumia aratinda agithie akauma kiama giki agathie kanitha agathi na guku ndarenda guikara handu hamwe mwangango ona muthuri ndaraturia na nimwe gutinda agithie na wamuria at the end of the day kuria uma ri onake ndaramenya no kwanganga undu ucio ngi ni marakara irritability mundu arakuria tu arakugeithia tu ukarakara nona andu amwe mena midlife crisis ri nginya niguo magurukaga magakorwo ni marenda sex excessively tondu ni ta marenda gwipuruvira uria me top uria me top riu nwanyita riu wonaga mundu ucio ahuana ta agurukite ona kuri angi uiguaga mundu ni ate mutumia wake tondu ni crisis he mundu ungi nginya thekagia ati arakaritio ni mutumia wake na akiura gwake acokire agithi kwa muiritu maikarire nake thiku ithatu ndamurie tagwo ati akanjira ati ona ndiraririkana ritwa oyete mundu agaikara nake na ndaramenya ritwa ukona pio mundu ucio ri crisis ini ino engire ni gutuika cynical tacio thio onaga ukona muturire ri ti mwega we uratuika victim ukona waciarirwo the wrong home you pursued the wrong career you have the wrong brothers yes you live in the wrong country ukona we wagirwo gukorwo we an American kana Saudi Arabia nona iwe ingi ni gutuika ungrateful about everything umenye tha ici nginya gukorwo we muoyo we weak you need to be grateful tondu ona indo icio urenda no ciuke tondu we muoyo mundu utari ri eragwo ni muigire undu ucio ngiri ni gukora toro waku ni interrupted ukomaga wega mundu akinyia miaka iyo ndakomaga wega tondu akona maundu maingi maramuthumbura uyu ena ciana ithatu uyu arenda ndio ngiri cigana uyu arenda kina mama nake niguo arire ta githii yuciri gukorwo ni muthuri ekaga mathabu matari na anja augaga ni njuragwo ni toro kuma thake ni nati kurwo akoragwo agika mathabu ni midlife crisis iwe ngiri ni kwaga interest na maundu maria magukenagia taru athuri ingi umoragia wewe munini we wendete gwika atia ati kuhura mubira na golf gutengera tha ici riu tha ici ni twagikurire twenda guthie bypass kunyua riu ukoraga mundu ucio ndari no ndu ekaga tiga kunyua riu ukona ni ageire na midlife crisis undu ucio ngiri ni gukoroka
mukoroko kwaja waido, yes, especially men, yes, wakinya hau werenda okorwo no wewe na the best car, the best woman, maundu mothe mukoroko niwe no menyo no getigirwo thino yothe we wiki ire ndire na meaning iwe ngi ni gutinda ugi compare na andu angi, comparing yourself with others, uratinda ukiururiria ngania athire ku ndiraiguire ati ni aragurire kina ngari te ori ni mbeca cigana arutite ku mundu uyu ndarendia madawa mundu uyu ri ndathiite kwa murogi, you see tigoma arahoya ukona mundu ucio ni ena crisis gwiciria no tukinyie hau. Wow, causes of midlife crisis. Undu wa mbere ni physical changes. Physical changes. Taru mutumia angirora uguo onega face gake ni kanjia kugia na wrinkles, ucio already ni ajia kunyitwo ni stress. Nwanyita ajia kwihura mukorogo okoro ni nari okoro ni athuri thiku ici maceragirwo guthikanitha makihaka mbuĩ rangi, nona riu ukona atiriri physical changes ri ni cira stress andu muno. Riu yo ni one cause of crisis yo kwenda wonekane be very young na matuko ni mathire. Riu no ni ugupambana muno uri ureka ati undu ucio ngiri ni changing family dynamics. Wahota gukora riria urari mundu munyinyi we muthuri ri no uraugaga no riu uria miaka irathie ri ugakora ringi mama ni agiire tufia kana ciana riu ukajia kuigua be very scared. Ona ye muthuri ngiderirwo ati athire kwanjiriria kuiga tuguku na imwana ciake ciaroraga nguku cia muhurire haro ya mwiri ati aroka kumaninira ciaga nona ati athia geke maundu serious. Riu nona changing family dynamics undu ucio ngiri andu amwe magia na midlife crisis ri majagia gucenjia careers. Ukaigua mundu tu ni arari mundu wa gutangatha mwega all of a sudden ri ati ni atwikire muteti ningi ni atwikire muini athie guteta akagwa gecora thi. Riu kora mundu cio gutaganiria riu urona ni rehaga kiria midlife crisis. Iwe ngiri another cause ni change in financial situation. Ugakora ni uronaga mbeca muno we munini tondu ni urahotaga taru kuri andu marutaga wira na toguo kugaga okorwo ni ta kuria gikomba kana kuria kungi kora mundu ucio ni ukiraga utuku akathie guku ageka maundu before andu mokirite ri ena indo riu miaka ri nerituhire riu akora nake niwo urakora ku urahota gukahumia ni magakuhumia riu ukaigua we stress. Kindu kingi kirehaga midlife crisis ni menopause. Na atumia mena menopause manegenaga muno manegenagia nginya nguku and they complain about everything. Nginya wetha ukarigwo kai mandikirwo ni meteorological department mundu aratinda akinegena ati riu adio arikire atia ningi kwara matoro maya, you see. Undu ucio urehaga midlife crisis ri ni empty nest. Ciana andu makirera ciana ri matiroranaga makome very busy ni cima occupy yaga no riu ciana ciehera ri ukajia kurora mutumia waku wega kuno uyu ri kai giki ni githii warora uguo karigwa atiriri riu mundu to uyu ri kai ndamuonire utukui kana ndamuonire muthenya no ni mwanjia gwika ati ona we mutumia ukajia kurora na niguo kwari na athuri aingi na niguo wendagwo ni andu serious uyu niwe ndaendire up nake riu ni uguo ukajia kunyitwo ni stress. Iwe ngireaga midlife crisis ni riri ni gwikora ni watuika muciari wa ciana na muciari wa aciari aku. Kindu kiu ni kirehaga midlife crisis tondu ciana ciaku ni ikurire na aciari aku nao ni akuru. Riu we wikaga parenting mwena uyu na mwena uyu wikaikarite na uma ugwititwo ni head teacher muiritu waku dio ni ati agwikite ri ukahurirwo thimu ati baba wanyu ni aina mamu wanyu kuguru riu ati urerwo winuke mukarore neta mugacire riu maundu macio megukurehera crisis ire utari wona. Iwe ngiri ni kwanjia kudiagonizwo na mirimu andu makinyia middle age niguo wonaga blood pressure yaingira na diabetes maundu macio ni marehagira mundu crisis tondu riu wonaga ugikua ugacoka ukarigwo kana no urihotaga kuruta wira iwe ngi crisis ingi yukaga ni tondu wa yani undu ungi ukusaga midlife crisis ri ni ungi experience kindu ta divorce
urabangite murarera ciana ithatu muri eri kana muri na muthuri ciana ithatu agacoka mutheaga guikia nja ugatigwo na imwana ithatu riu arora imundu icio kurwa nacio cirugame ni kiundu gikurehera crisis nene muno undu ucio ngiri ni kwanjia kuona he maundu utekite fear of unfulfilled dreams. Yes. Tondu na mundu ni agirwo kumenya ndangihota gwika maundu mothe. True. Koguo utige urore maria wikite utige ku stresseka muno ni maria utekite. Ona gutuika kwiragwo ati mundu agikua ri kiria kimugiaga ti maundu maria ekite ni maria agire gwika. So wendira wina opportunity try to do good things. Undu ucio ngiri mundu ni ajagia gwitigira gikuo. Mundu we munini onaga ni andu akuru makuaga. Onaga ni acũcũ makuaga andu acio akuru. No riu wona wakinyia miaka iyo turauga 40 ri ukanjia kuona ona andu amarika maitu ni magoire muno. Ni magoire muno. Riu ndethie geka ati haya hindi ngi ningire urafia riri kurwara. Nikio wonaga andu makiriania no iguaga andu mokaga makanjia kuga utiga kuria giki tiga kuria giki ukerwo waria migate anga ina ki ngano-ini finally ukona tari ungigia na thina nginya wagage kuria kindu tondu ronio tari indo ciothe ta cingikurwaria ugatuika so sensitive to illness, to everything. Ewe ngiri ni fear of loss of attraction. Ukona atiriri wathiaga handu ukona imundu cikwiroreirie uguo imwana wacoka ukona atiriri urahituka atiri mundu urata ona ki ndu kanjia kurigwa atiriri kai mwathani kai uganire atia nona riu crisis iyo ni anjia kuingira. Haya ewe ngiri ni kwanjia kugia na ciuria cia riri ati why am I alive and where am I going? Ndorete ku ni ndorete ku riu haha ndorete ku. Undu ucio ngi ni tukugite uhoro ucio wa kumakio ni success cia andu angi ni athire muno ni athire muno ndege yake ndi akiumbukire ithuĩ tuhoyaga turorete naku ithuĩ kanitha kai mwathani witu athire agomire you see tondu no kona pio andu acio angi othe maikarite wega the only person with the problem niwe iyo ni midlife crisis. Riu ngwiciria no tuthie na kurora uria mundu angikupa managing midlife crisis na nĩ njũĩ nĩ gũtũteithia muno haha managing yes ino ya ku manage ri niyo ndirenda andu mathikiririe muno na twandike na tukururire very good. Mundu ambe amenye atiriri no nginya witikire wa ukuru wona wakura witikire ukuru reality accept reality nona haya undu ucio ngi nwagirirwo kumenya atiriri utige riu go focus na maundu manja focus na maundu make ma thiini maundu manja ri mundu akoragwo tari arageria gukenia society riu wanjie kurora maundu maria magukenagia as a person. Yes. Haya undu ucio ngiri utige ku define ni your past tondu ni uhitukite na ku umite riu ukorwo ni kwanyu kwari na thina ri cia gutindaga ukiganira andu ati wathinire tondu guka wanyu ari muthini kana cucu wanyu ona no urwe na thina no overcome. Undu ucio ngi umenye ona pain yo ragerera ri ngurudi niguo ikorwo njega ri igeragerio mwaki-ini. Riu nawe mathina-ini maciogereire ri na nikio kirikaniro gitwiraga ati ona hindi yo twi weru-ini ri Ngai ni ari tuonekanagira. Riu koguo utige kuona mathina tari kindu kiuru mathina nimo madifainaga mundu utari waria thina ri ndakoragwo mundu mugi wega na nikio thungu maugaga necessity is the mother of invention. Ungigerera mathina niguo mundu agiaga na ugi koguo utige kunengenio ni mathina maku ma muturire. Undu ucio ngiri umenye atiriri urakurite nja riu wagirirwo ukure thiini ungikura nja no kure thiini ri riu utwikaga mundu ki complete ukagia na kindu twitaga wholeness na nikio wonaga andu amwe marikia gwika maundu macaragiriria kaundu ga gutouch the lives of other people. No kona andu acio macenjia muturire wao biu na magatiga gwikaga maundu ni tondu wa mbeca ati ona ndungitwo handu ati tondu wa mbeca we urathi hau tondu hena andu maranidi uteithio taruta wira ucio ndona mwaruta rucini ruru rwa guteithia mundu ucio mwiritu ucio ekwendaga mbeca ndukuri andu mangiigua uguo more no riu nona mundu agia na wholeness ajagia gwika maundu macio ma kuhutia the lives of other people. Undu ucio ngiri niguo mbegu ikureri yambaga gukua
Ndona mundu no nginya agerere hau aiguaga ta thira niguo atuike ki athunduke mundu ungi mwega koguo ri ni uru muno gwitigira mathina macio mundu ageragira akinya miaka-ini iyo tondu wona warega wetigira ri ndungituika mundu mwega iwe ngiri be your own hero cia gutinda ati ukienda thaa ciothe gukenia kirindi kiragwo ni kiaremire ki ona ngai ona ngai gikirema mutha na nikio giatumire nginya mutha aremwo ni gukinya kuria Kanani tondu okaga marehe thina okorwo me werũ-ini menda manyota akamahe mai agacoka ambata kirima-ini agakora ni mathondekire ngai cia mihianano akirakara akihurithia ki mathani koguo ri ungikontrolwo muno ni kirindi ni gigukwika ati tona kwindi mundu ekiragwo pressure ya kuhika kana ugekirwo pressure ya kuma wira we no wega wiyuragie kuu thiini what do you want yourself we menye be your own hero iwe ngiri no wega ku understand ati njira ino ya muturire ri is a tough terrain na ni nidaga mundu wina thick skin omia kigothi konde and truly kila mundu ena gift yake ndugatengere ati tondu nona murata waku riu ni aranjirie kurima nawe uthio karima na ndwendete mugunda kana nduiguanite na nyamu aranjirie koina ndio tonje koina tutuike ini riu yo ni crisis nona undu ucio ngiri no wega go practice kugia na an attitude of gratitude hindi ciothe ri utigage kugurukio ni maundu mari otari ucokagie ngatho ni tondu wa maria winamo tondu maita maingi mundu akorwo na maundu maingi muno mega tungiikara thi nawe ngutarire maundu maku no umake tiga gutara maimwo andu mataraga maimo iwe ngiri mathina maria ukugerera ri make them opportunities for growth thina wagerera thina ucio wagirirwo gugutiga we a better person so learn the lesson and move on undu ucio ngiri try new hobbies andu amwe maremagwo ni gukopa na midlife crisis ni tondu maugaga hobbies iria mekaga maria nini matingiciika matikuhura mbira tondu riu matikuhura mbira no gukiri na hobbies ingi cia andu akuru ni ono gikihura golf uingire ina club ya kuhuraga golf na wathi kuu ni ugukorana na athuri na hindi yo muratengeria kamubira kau mugikanuraga ri nona ni urageria kuhoreria hakiri ciaku undu ucio ngiri we embrace community activities kuri andu amwe maturaga mehingirite nyumba matikagio ni mundu ati matikagio ni mundu ungiumira na kuu barabara-ini ukore kwina kundu kurahandwo miti kana ni kuratugutwo you see maundu macio makoragwo community-ini ona ta mohiki you know uguo guthi kugurana tondu kwinji mundu akinyaga ugakora wira waku munene ni wa kugurana na gutumwo mugate mundu you see kothi icio those activities iwe ngiri ni wega guteithia andu aria nindi ungithi kundu ta thibitari kuona andu acio arwaru uthie kundu ta njera gucerera andu uthie children's home maundu macio ni maguteithagia gukopa na midlife crisis undu ungi uteithagia mundu ni riri take new situations with ease oro ucio wa gucenjia nginya environment tia guturaga ati okorwo ni ureithagia ng'ombe ati no cio turaga nacio ati no ngirota ndungigeria kaundu kangi ati no warota witaga ngunu no ngithie airport wona nyeki ukauga na rikoro kagombe gakwa kauma kahera herie nyeki undu ucio ngiri ni prioritize self care ni uhoro wa kwirora wirore muno ukaria wega uka make sure ni wethamba wega wina tukuo twega niguo gitige kuonekana ningi to kihurikire muno tondu we githai-ini riu no nginya ni itha ungiringwo ni itha nawe wianure ni wendaga ukerora iwe ngiri eat a healthy diet ni wega muno mundu a make sure ni araria wega tondu ona indo ici mundu agithukumaga ri athukumaga cimuige wega no andu aingi mendaga kuiga mbia wega no mbia ciagirirwo cikuige wega undu ucio ngiri seek life balance tondu andu aingi matikoragwo me balance life-ini okorwo ni mbeca mundu acaragia mbeca piu ungi okorwo ni wira akaregera wira-ini nginya akorana na ciana ni kwenda utuike balance ati ona ciana ciaku ni ugiaga na time nacio undu ucio ni very very important ucio ngiri ni seek spiritual support
in fact kirikaniro ni gitwaragiria muno ati hindi yo turaigua taturirwo kana taturite muturire-ini tumenyage wona twegiritania na mwathani ni ari tuonagia gacira he can order our steps undu ucio ungi ni social support kwina andu aingi magereire midlife crisis na makamehituka no kana okona muthuri akoragwe so comfortable mundu ucio mungiikara nake mwarie nake gutiri undu atonete ugathoma na yake ona tari uthiaga ugakora muthuri ungire hakuhi gukua tondu mutumia ni arorire no anyita ugacoka agithi kwi muthuri ungire akamwira we ona ucio nake ni wa gatatu ona kuri wa mutigeire mwanake uyu urona aretwo gathemba haha munene warora mundu uria watigirwo na ndungitikia ni atigirwo na ndaramaka ukona maundu macio ma gwe stress muno na maundu ri ti mega tondu mundu egukuthi ni ageragira maundu-ini no ngiaria na andu acio mahitukiire maundu-ini macio ri maguguteithia undu ucio ngiri don't apologize for being yourself. I love that. Tondu andu aingi mahinyiririkaga na thiini wa midlife crisis tondu ona monaga atiriri ingitiga gwika u njikiona ari andu makuga atia ingitiga muthuri uyu na niguo anjikiriona ari andu makuga atia riu kila hindi ri kana ona wathi gucera ri andu makajia gutinda makiuria muthoni kai urariku we ni urariku riu ukajia ku explain you know ria ndirarutite wira nganoga riu no nginya ingirathire holiday you owe anybody any apologies. You don't know anybody any apology. Don't apologize for being yourself. Maundu maria wendete ri tiga kuigithio ni andu angi ati ndumendete. It's about you. It's about you. Your own hero. Exactly. Undu ucio ngi ri accept life stages cia life umenye mundu akoragwo mwana agacoka agatuika an adult agacoka agakura tondu kwindi mundu endaga kuregera ati atuike ature youth teenager ni teenager acuraga acagite ni riu hau niho crisis yukagira no urathaka na toiretu na nduri na magego riu nona riu no turakena ni uria uikarite wi fani na ureciria ni gukwenda turakwenda riu ona gwi kundu kumwe ungithi ukona biu weri ndurona nginya andu arika riaku ukamenya already we wina issue wina midlife crisis ni wagirirwo kuroraga ukona atiriri maundu maria ureka kana ni maratwarana na stage iria uri yes haya iwe ngiri ni wagirirwo kurora itumitaga have a reality versus ambition check ambition ni riri urenda gwaka nyumba ya gorofa 10 na bia iria wina cio ri cingiaka gorofa 2 no ngigurukia ati ni gwaka iria ya 10 ni gugu stress ni gukurunda riu koguo ni wega ugitua gwika maundu kamba guthima ona kirikaniro ni kiugaga ugathima strength ciaku ndukae kuingirira kiundu utangika atia tiga kuruma ngima nene ni utangihota kumeria ni ungikigura ngari ucoke utinde ukihoya andu beturu kana betiri ya thira mutumia nginya ni agiire icoka ni gutindikaga ngari na indi yo wagurire V8 no ta gura betiri rati ndege go stress maundu macio ma koga gwithima inyari ni monanagia mundu ena crisis ona kwi mundu athiaga nyumba ya gukombora ya goro riu ukona rati ndagithirite no ni landlord aturaga na maida ndarahota nyumba ya ngiri 15 na ikaraga wega very comfortable nyumba ya ithatu kana 5 ari very comfortable agacoka akiruga ati tondu ni ona tubeca handu athiite kuhura kadir ati ni aratongire riu ukona mundu ucio arerehera stress tondu ndarahota go face ona cukuru kwi andu matwaraga ciana very expensive school ati tondu aratao marathomithiria cukuru expensive riu ukaharira kuu oratwara ciana ni undu wa andu ni tondu wa andu ukaharira kuu na mwana waku agacoka akanyita ndi akaiga na akarega kuriri zero results ni kana ona akanyuira bangi kuu riu ukona watumira mbeca nyingi muno kugurukia mundu ukona mundu ucio korwo atwarirwo o cukuru average turaigirira irathi tutarahota ku manage exactly undu ucio ngiri utige gwitikira ku define
ni past yaku ati tondu tari we mtangazaji ati wathie handu no nginya andu manjie gukwira uhoro ucio na ringi no aumire nona riu ati ukiuma guku ati riu wendu ri mundu ndukae gwitikira kodifainwo ni wira uria urutaga no ucenjie no tuike kindu kingi iyo ni undu umwe uteithagia mundu gukupa undu ucio ungi ni wega kumenya ati mundu ndagiaga satisfaction life-ini ni tondu wa indo iria akoragwo nacio mundu agiaga na satisfaction ajiriria kuhutia the lives of other people koguo ngiona Ngai ni akurathimire na ni ugire na tuindo cia gutindo ukiguruka gucaria indo tondu kuri andu macaragia nginya haria kamuico-ini wacaria nginya kamuico-ini ona ndukugia na time ya kuria ni wagirirwo kuhuruka ukarelax ukaria tuindo twaku no tikuonaga mundu akiria kindu ukona ni aria thimiti tondu kiogo giaku kihuraga o thimiti riu undu ucio ungi ni no wega kwa portion blame appropriately tondu kwi hindi andu marehura muno muthuri niwe wari na thina no riu we ukonaga atiriri anga niwe utari mwega na hindi o nginya wari ngombo yake riu no ngithii ukorane na mathina ri no wega umenye atiriri no ukorwo ni urenda kiria giaku maundu mothe ureka ona mwana waku agiaga gu perform wega utige kuona to takoragwo wi muciari mwega no ukorwo wi mwega mwana arege kuruta wira mwena wake na muico-ini biu ri ithu tutikiugaga maumivu ya kizidi muone daktari na niguo kimuhe namba yakwa tuhe namba ciaku niguo mukimenye haria mungikinya agikorwo ni uraigua wi stuck and you are lost na raigwa we muthuri urenda gwika maundu mataratwarana na rika riaku mundu ni okaga akaria na ndagitari agagucokia raini agagucokia raini wira witu ni kuigirira andu reri-ini niguo matuike kiria Ngai endaga matuike namba itu ni 0785 155 550 yes 0785 155 550 0785 155 550. Thank you so much, Daktari. You are very much welcome. Wow, that was interesting. Karibu. Midlife crisis. Yes. Thank you so much, Daktari. Karibu. Tuthiete wega ni ngatho tuguikiria hanini twina DJ Mix ithaa-ini riri he mutino wekika haria Karai ni barabara ino ya kuma Nairobi guthii Naikuru Naivasha haria Naivasha mutino wa involve athi 22 but atiri 9 fertility reported na monga athi acio ni arutwo koguo ndecire report ito ni agutumenyithia makiria na Ngai ni akugitira athi hamwe na arutwo ito Students among 22 passengers injured in a head-on crash haria Karai Nairobi Nakuru ni haria Naivasha no fatalities reported yagitere areme mabarabara-ini Ngai agatugitira twi barabara-ini Ngai agitere arutwo Ngai arutere ciana citu na ni njui ni tukurumira uhoro ucio na maundu ni magutigwo memega ni ngatho twikire hanini wakameme ni ngatho muno Dr. Kamotho ciandite wega riu thaa mugwanja itigaritie ndagika 8 mathaa ukamenyithio ni Petans Kenya tugikurehera Ka Rada Usikae Idol Campaign thabari ya kuraya ya bagi